Kurumirira king'uki gya COVID-19 guthararia githomo na gucungiriria thirikari gucenjia beru kalenda ya githomo. Thirikari ni yonanitie kunyitia muthiori gutigirira gutiri undu kuhingicana makiria mutaratara-ini mweru wa CBC. Kirathi kia grade 5 mutaratara-ini ucio gikarugurio mweri-ini wa mugwanja thutha wa arutwo aria marekire grade 4 gukorwo maikarite mucii kwa ihinda ria mieri 3. Minista wa githomo Prof George Magoha agiteterithia gutiri thukuru ugatigwo na thutha mihang'o-ini iyo. And for the avoidance of doubt, we shall all roll out grade 5 together, whether you are in private school or public school. Like I said the other time, there's only one government. Honge ngurani ministry-ini ino ni meranĩire guteithĩrĩria ministry ya githomo guthomithia arutani a grade 5 mutaratara-ini ucio wa CBC. Sure, our children become better communicators, critical thinkers, among many other things. So Kenyans should now be fully ready to embrace the new education system. Na rĩrĩ mathomo macokereirie umuthi tamu ya gatatu, thukuru rĩngĩ ikahingwo tariki 10 mweri-ini wa mugwanja, kũrĩa arutwo makahuruka kwa ihinda rĩa kiumia kimwe, na thutha ũcio macokereirie othe kwambĩrĩria mwaka mwerũ, aria ni hamwe na aria maraingira form 1 na grade 5. Mwaka wa 2021 nginyagia mwaka wa 2022 gugakorwo na igeranio 5, guku igeranio cia KCSE na KCPE igitanywo gugekwo mwaka-ini wa 2022 mweri-ini wa gatatu na mweri-ini wa Ndithemba. Magoha akiranira gugatigirira wihokeku wa igeranio icio ni ukahanika atori ukoretwo ri mutugo miaka-ini 5 mithiru. That we must start preparing for the 5 examinations. I therefore wish to urge all our stakeholders, and especially those in the unions, to very kindly work with us as they have done so in the past, and the multi-agency team on the examination to tighten their belts and to prepare to confront the 5 impending examinations. Mwaka ucio noguo kigeranio kia mbere kia gĩbũrũri kia grade 6 mutaratara-ini wa CBC gĩkaingira mabuku-ini ma kĩririkano kũrĩa gĩgatabanio mweri-ini wa Ndithemba mwaka ucio. Thutha ũcio arutwo maingire ngathĩ-ini ya mbere ya mathomo ma secondary. As we are aware, His Excellency the President has sworn in a permanent secretary specifically to midwife the competency-based curriculum changes, the CBC, which basically means that this will be done without any problem. Handũ-ini ha Kameme TV getwo Waithĩra wa Kĩhara.